Rĩrĩ thirikari ĩcoketie cira riko gũtetia watho wa acirithania atano a igoti inene arĩa marateanĩirie mũtaratara wa gwĩka gatiba mogarũrũku kũhetũkĩra BBI. Ambunge arĩa manyitaga mbaru BBI marorio manjĩrĩrie mũtaratara wa gwĩka mogarũrũku maya ma gatiba kũhetũkĩra mbunge, kuona mũtaratara wa mũingĩ nĩguo ũrekĩrirwo igeca nĩ igoti. Because as I said, when the court process starts, you don't know how long it might take. So should we be hamstrung? Should we be hamstrung and just wait for one process? Or can we start talking as parliamentarians? Na koguo kumanagia hari guthii na mbere munene wa bururi riu kana committee ino ya BBI ina ihinda rĩa gwĩciria rĩngĩ kana nĩ mekwenda riu guthii through parliamentary initiative. Mũtaratara ũyũ wa gwĩka gatiba mogarũrũku ũrabatara kũnyitwo mbaru nĩ ambunge makĩria ya 233 harĩ ambunge 349 na maseneta makĩria ya 48 harĩ maseneta 67. And I could see the way you voted, both in the National Assembly and in the Senate. You could also come to terms with some issues that you can fast track through a parliamentary initiative so that all is not lost, just in case the legal process takes much longer than we may be anticipating. Maundu mamwe methini wa document iyo ni maundu mangihitukiria bunge tutagutwarira referendum. Gataru watho ule wako wa World Development Fund ucio ni undu ungitwarwo bunge uhituke. In fact tha ici no wahitukire Senate we National Assembly iyo ndukwenda referendum nigetha hituke neke watho ucio hitukio ni National Assembly. Neo ni thimu imwe kuma kwi mugathe kwi leader of majority mundu ugitwo Kimunya watho ucio hituke. Oko ni horo wa constituencies ucio ni undu muhuthu muno tutikwenda referendum guthondekera andu itu constituencies cia kihoto. Tukwenda IBC ma commissioners are matariho mekiro thiini wa IBC nigetha tuthondekerwo constituencies. No hihi niki giatumire thirikari yage kuhuthira mbunge kuma o kiambiriria gutabania mogarũrũku maya gatiba-ini ya bururi? Kuringana na woni wakwa kiria giatumire munene wa bururi hamwe na promoters a BBI marege guthii through parliament ni tondu ni monire mbunge ina andu aingi matara ihinda riu kuringana na woni ura wariho ina andu aingi mari no regani wa go support uhoro cio wa BBI. Maundu ni magithite magagicenjio guo na riria ragituire guikirio kura ambunge ingi ni magikimeikirie na koguo hihi riu committee ino ya BBI no ikione tondu ni ragikirio ni bunge ri makiuge ni megũcoka kũu bunge riu magithi makiambĩrĩrie process iyo na njĩra ĩngĩ njerũ. No kuringana na gĩcunjĩ kĩa 255 kĩa watho wa bũrũri, icunjĩ cia gwĩka gatiba mogarũrũku maũndũ-inĩ marĩa marahutia hinya wa gatiba, mĩhaka ya bũrũri wa Kenya, hinya na wĩyathi wa mũingĩ, ihoto cia mũingĩ, ihinda rĩa wathani rĩa president, wĩyathi wa magoti, wĩra wa bunge hamwe na mũtaratara wa mwathanĩre na mũmbĩre wa thirikari cia kaunti matingĩkwo mogarũrũku kũhetũkĩra bunge, ĩndĩ no kũhetũkĩra mũtaratara wa mũingĩ mangĩkwo mogarũrũku. So all is not lost. Let us look for the silver lining. BBI irendekithia gukorwo na mogarũrũku bunge-inĩ ta kuongerera icigo cia ũmbunge kuma 290 kinyagia 360, gucokia mũtongoria wa mũng'ethanĩro bunge na gĩturwa kĩa prime minister ũrĩa ũrĩthiaga bunge gatagatĩ ka mogarũrũku mangĩ ma bunge, ikendekithia kuongererwo gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kuma gĩcunjĩ kĩa 15% kinyagia gĩcunjĩ kĩa 35%, ikendekithia ma MCA maheo kĩgĩna kĩa wodi na ikendekithia kũgĩa na wabici ya kũnyabara wĩra wa magoti hamwe na mendekithia mangĩ kuhĩmbĩria maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro gatagatĩ ka mangĩ, mamwe ma maũndũ marĩa bunge ĩtarĩ na ũhoti wa gũtabania mogarũrũku gatiba ya bũrũri, na mogarũrũku mamo no makinyanĩirio kũhetũkĩra mũtaratara wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.